Icera-inĩ ritũ mũriko-inĩ wa rũĩ rwa Ndarugu, harĩa ndemu ya kerĩ gĩcigo-inĩ gĩa Gatũndũ ya rũgongo ĩtanyĩte gwakwo, tũrakora anake, athuri na atumia marĩ mĩhang'o-inĩ ya gũtaha maĩ, ũingĩ wa andũ rũĩ-inĩ rũrũ ũkĩonania nyota mũnene ũrĩa ũrĩ na ikari. Nduthi ici na ngari cia pick-up ciumĩte kũndũ na kũndũ gũkua maĩ ma kũnyotora ikari, arĩa maugĩte mĩberethi yao nĩ mĩng'aru na matirĩ na mwĩhoko wa gũtambĩrio ica ikuhĩ. Tũkire rũĩ gũtaha maĩ nĩ tondũ nĩ magĩte kũrĩa mĩciĩ-inĩ gũtirĩ na maĩ, na marĩa tũheagwo njũĩ nĩ taihũĩte makaga gũtũkinyĩra. Matarĩirie atĩ mĩciĩ-inĩ ti gũtheke, kuona ũrĩmi wa mahiũ kĩrie kũhuka, ikĩro cia ũtheru gũcoka na thĩ, aikari makiuga nĩ matiganĩirie wĩra wao na rĩu matindaga o gũtaha maĩ. Tũrauma kũraihu mũno gwetha maĩ, tũcoke tũigue nĩ tũkwenjerwo ndemu haha, tũrĩrutaga maĩ ta maya kũ. Ũcio nĩ ũndũ ũgũkorwo mũnene mũno, twenjeirwo ndemu tũcoke twake maĩ. Ũguo nĩkĩo tũrauga kaba ndemu ĩyo ĩikarĩte, tũkona gwa gũtaha maĩ, ngari iroka nyingĩ mũno haha, nduthi nĩ mwaciona ũrĩa i nyingĩ, tũgataha maĩ tũgagĩtwara na mĩciĩ. Maya tũrataha rĩ nĩ ma mũhũthĩro ma kũnyua ma ng'ombe, tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ rĩu kĩngĩkiuma mũgũnda, no ng'ombe tũrahe na kũhũra nguo na gwĩthamba. Matetetie thirikari nĩ kũmakungia wara waki-inĩ wa ndemu ya Karĩma ĩno, ĩrĩa waki wayo maugĩte wakuruhanĩtie wenji wa ndobori 15 cia kũmanyotora, kwaga kwĩnjwo gwacio gũkĩmarikia thĩna-inĩ mũnene wa wagi wa maĩ. Thirikari nĩ ĩtwĩraga no yenje marima, ona ĩgatwĩra nĩ gũtũhe maĩ kuma ndemu ici maroiga nĩ igwakwo, na ta rĩu ĩrĩa yakĩtwo na haha Karĩma ĩno andũ a kũu mena thĩna mũingĩ mũno, tondũ gũtirĩ handũ matwarĩirwo gatapu matahagĩre maĩ hau, kana mĩciĩ icio ciothe ciothe marĩonaga maĩ. Rĩu maĩ mau mathiaga na kĩanda na matiteithagia andũ a kũu, rĩu andũ a kũu magatigwo na thĩna. Rĩu aikari aya marahoya thirikari kũhingia kĩrĩko kĩayo, makiuga marĩ ũgwati-inĩ wa gũthinĩkanio makĩria kũngĩkinya ndemu ĩngĩ nĩ ĩgwakwo, makĩhinyĩrĩria Karĩma ĩno ndĩigana kũmaguna. Thirikari ndĩroke tũrĩ atĩrĩrĩ, maĩ manyu rĩ tũgwaka ndemu haha, inyuĩ mũgũtigwo rĩ mũrĩteithĩkaga ũũ, tondũ iriũko rĩrĩ rĩ nĩrĩo mũtahagĩra maĩ rĩ, tũkũmũruta iriũko-inĩ rĩrĩ tũmũtware harĩa mũrĩteithĩkagĩra, gũtirĩ ũguo. Rĩu no gũka gũthima mĩgũnda matiratwarĩria, matiratwĩra ũũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma mũriko-inĩ wa rũĩ rwa Ndarugu, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u.